mamwe mamaria tukuharirie Inooro hwaini. Mirege komigo dikorio mutitoini wa Shakahola iliyotogoria wa Supkem ukinyete mbere ya kamiti ya Senate. Ojoria thoko-ini ya Toi ni majetie gwa karege no makoria thirikari maheo giteri. Miriam Wesonga ni kuhigurira litago ya kuyeshia na thutha wake kuhofanĩrio mulolongo. Na minista wa Ukui na gavana Wanga kuruguria thafari ya mbere ya ndege kuma Nairobi guthie Homa Bay. So shokiri gatha cia manya ota mutugo ni kwajanirie na ithuĩ kiumia gĩkĩ kĩerũ muthenya ũyũ wa Jumatatu tukumanyithie maria mothe meyumĩrĩtio kũrĩa guothe meyumĩrĩirie. Nditago mũriki wa mũcoki tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia niwe mũmemerekia witũ na njĩra ya ũthomi na ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Jehiana no waranĩria na ithuĩ igũrũ rĩgiĩ mawoni maku megiĩ riboti iria ciothe tũgũkorwo tũgĩkũrehera. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ, mũthenya ũmwe thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina mamirioni ma indo thoko-inĩ ya Toi, onjoria nĩ mambĩrĩirie gwĩcokanĩrĩria na gwaka ibanda rĩngĩ. Maugĩte ona gũtuĩka matirĩ na mbeca cia gwakithia, moete ngombo marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ makariha wona wĩra wacokereria. Mase Wadia wa Murithi ena ripoti ino makiria. Isera rito thoko-inĩ ya Toi Kibera. Thiko ya kerĩ thutha wa thoko ĩno kũbĩa. Turakora onjoria marĩ mĩbango-inĩ ya waki marĩ na itanya rĩa gũcokereria mawĩra mao. Mbeca ithuĩ tũraigĩra mũhuko-inĩ witũ tukaruta nĩgetha tũreherwo mĩtĩ ya gwaka ibanda. DCI imekuja kwa soko, imefanya uchunguzi yake na imetoka imeenda, wametuambia tuendelee na ujenzi kama una uwezo, lakini kwa sasa si ati uwezo tuko nayo, ni ile tu tunang'ang'ana pande yote mbili. Onjoria ya mugite ti undu mubuthu amu marakana mbeca cia ngombo makiboyo kiririria wa amakomberi mateka mabanyukie. Ni hakwa ndiambĩrĩirie gwaka tondu ndire na hinya wa gwaka thaa ici. Rĩu njetereire ũteithio cio korwo nĩ tũkũheo nĩguo njetereire njake naguo. Kwakwa nĩ haha nũngamĩte na ndiye ndĩranjĩria kwakwa no mĩtĩ ĩno tu peke yake ndagũra na alafu mbeca ciathirĩra hau rĩu koguo kuma hau ndiũĩ rĩu mbere gwĩka atĩa. Ona gũtuĩka no mathiĩte na mbere na kũiyũrwo nĩ kĩeba ngoro-inĩ ciao, mugite matigũkua ngoro nĩ amu no mekũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mawĩra mao marĩa magwĩte ibinda-inĩ rĩrĩ mũthenya ũmwe nĩ makeũkĩrĩria. Na hata hiyo pesa, hata hiyo uzaji yenye mnatuambia bado hatuioni kwa sababu hatuna hiyo pesa ya kuleta hiyo stock. Hatujui, unajua sisi tuko tu kama hii mawe. Tuko tu juu sasa tunashindwa tutaanzia wapi? Stock zetu zote zilichomekea hapa. Sisi tunafanya kazi na loans. Sasa tunashindwa turudi kwa maloni tena huko nyuma watuambie watupatie na tuoni na tujalipa. Mwezi mmoja hivi tutakuwa tumeanza kuwa at least kuna ile activity itakuwa inaendelea kwa soko, kama kutakuwa nguo tunaleta kidogo kidogo ndio tu maintain our customers. Onjoria ya rĩu marenda thirikari ona ĩgĩtabanagio thuthuria mabeo ũgitĩri nĩguo hathara ta ĩno ĩtĩkanabanĩke rĩngĩ na gũitĩrĩra kĩo kĩao thĩ. Nĩ thutha wa hathara ya mwaki thoko-inĩ ya Toi, onjoria thoko-inĩ ĩno makiuga nĩ kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo arageria gwĩcokanĩrĩria na arĩmone kana mũndũ nĩ egũkorwo abotete kwĩrũgamia na magũrũ make thutha wa ibinda rĩa mweri ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Toi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibera kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mase Wadia wa Murithi. Tukamanyithie maria marahanĩka kũrĩa Shakahola. Kanjũ ya dini ya gĩithĩramu nĩyo Supkem yugĩte nĩguo bũrũri ũhote kũhũrana na ũtambia wa mahunjio mogomu o dini gũkũ bũrũri-inĩ yagĩrĩire gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩthũrimaga mahunjio na mathomo marĩa maratambĩrio mũingĩ, kũrĩa oho kamĩtĩ ici igũkorwo na kĩbarũa gĩa kũhe thirikari motaro ma ũrĩa ĩrang'ethanĩra na arĩa maratambia mahunjio mogomu. Ihinda-inĩ o rĩu mĩĩrĩ 10 nĩ ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola na gũkinyĩria mũigana
mwigana wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio 284 kũrĩa nao andũ arĩa mahonoketio makinyĩte 95. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Kate Muthoni. Ikereka rĩa gatatũ rĩa gũthikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩ rĩambĩrĩirio kũrĩa mĩĩrĩ ĩngĩ 10 ĩthikũrĩtio na gũkinya mũigana wa andũ arĩa mathikũrĩtio mũtitũ-inĩ ũcio 284. Gũkinyĩria rĩu namba ya andũ arĩa mahonoketio kuma mũtitũ-inĩ ũcio ĩkinyĩte andũ 95, gũkũ nao arĩa maikĩtio ngono magĩkinya 35, gũkĩrĩkana andũ 613 matiramenyekana kũrĩa marĩ. Mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ĩgĩthiaga na mbere, nayo kanjũ ya ndini ya Gĩithĩramu nĩ ĩkinyĩte mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya gũthũrima njũragano ĩyo ya Shakahola, kũrĩa yugĩte thirikari nĩ yagondereire mĩhang'o-inĩ ya kwĩtana na Paul Mackenzie na kũrũgamia mahunjio make mogomu marĩa macũngĩrĩirie ikuũ cia andũ makĩria ma 200. We take this opportunity, Mr. Chair, to convey our most prayerful condolences to the families and relatives of people who died at Shakahola. We pray that the relevant authorities carry out thorough investigations to establish the full extent of this tragedy and ensure that those culpable are brought to justice. Kanjũ ĩno yugĩte ndini itiganĩte ciagĩrĩire gũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩthũrimaga mahunjio na mathomo marĩa maratambĩrio mũingĩ, kũrĩa oho yugĩte thirikari ndĩkoragwo ĩtaũkĩtwo nĩ maũndũ ma ndini na koguo ndĩagĩrĩire gũtongoria mĩhang'o ya gũthũrima ndini itiganĩte, amu ũyũ nĩ ũndũ wahota gũcũngĩrĩria wĩyathi wa ndini wagararwo. Issues that are religious in nature is very, very difficult to understand unless you subscribe to that particular faith. So it is easier that the first step that needs to be done is recognize those umbrella bodies. Then the government can give those umbrella bodies a responsibility of addressing some of those internal matters, because most of the things that happen at the mosque and at the church level are largely internal, which makes it very difficult for government really to step in and correct the mess. Oho yongerire atĩ thirikari ndĩagĩrĩire gũkorwo na mũthutũkanio wa ndini ngũrani mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra mũingĩ. Part of what normally radicalizes Muslim youth in this country is the feeling of being seen as not good Kenyans, not true Kenyans. You know, they are seen as people who are not, they don't belong. So, and when you hear the preachings, how these other people preach whenever they recruit the young people, they say, you don't belong. It has happened to us, and we are treated differently. It has happened to Mackenzie, but Mackenzie is being treated separately. Maya magĩthiaga na mbere arũmĩrĩria Mackenzie 65 nĩ makinyĩtio mbere ya igoti rĩa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombasa na gũthitangwo na ihĩtia rĩa kũgeria kwĩyũraga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũngĩna kuo maabitha a borithi a Mlolongo nĩ maikĩtie ngono mũtumia ũmwe ũrĩa ũgwetanĩtio na wici wa ciana na tũkenge. Miriam Wasonga aikirio ngono rũcinĩ thutha wa mũingĩ kũmũmenya na kũmwĩtanĩra kũrĩ cibũ wa itũũra. Aikĩtio ngono thutha wa kwĩrĩkana nĩwe waiyĩte kana ka mĩaka 2.5 karĩa gacokire kuoneka mwena wa Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega. Ciamo ici ciĩragwo nĩ 40 na cia Miriam Wasonga nĩ ikinyĩte mũthia. Kũrerĩkana arĩ hamwe na atumia angĩ atatũ arĩa mataikĩtio ngono akoretwo akĩiya ciana na gũcoka gũciendia. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ harĩ kana ka mĩaka 2.5 karĩa kairwo mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos na gacokire kuoneka kaunti-inĩ ya Kakamega. Mwana wakwa nĩwe eiyĩtwo mweri 10 March na tukiripoti Citizen na Inooro alafu na social media twacokire kumuona mwena wa Ogaro, ucio ni mwena wa Butura na kũu Kakamega. Rĩu twamwona nĩ twagĩrire mwana na tũgicoka no tũtiamenyire nĩ wamuoyete. Harĩ mũndũ wonete mbica ya mwana ũcio mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na akĩhũra riboti na hau nĩho mwana onekire na gũcokio mũciĩ. He mũndũ onire news-inĩ na akĩona he mwana arekio ahana ta ũrĩa tũtangacithĩtio. Nona rĩu akĩmũhũra mbica agĩpost Facebook na indo tukimwona tugicontact na bado Citizen igituhurira tukithi tukioya mwana. Miriam nĩ ũrerĩkana waiyĩte kana kau na ũrĩa wamuonire agĩkoya mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩwe ũmwĩtaneire. No rĩu ũmũthĩ kĩroko neighbor hau akorwo na hau kĩanda ona nĩ onete mwana akĩyo mũndũ ũrĩa ateng'erire nake ona mũndũ ũcio rĩngĩ
nona riu atwita toka twamunyita twahurira shifo kana akiamunyita. Ile tulienda hapo tukamtishia, tukamsurround, akamwambia tuambie mahali ulipeleka mtoto. Akapiga magoti akaanza kutuomba msamaha. Nikamwambia wacha yani tukamdanganya tutakusamea ukituambia mahali unapelekanga watoto, sababu wetu tulipata. Sasa ndio ndugu yangu mwingine hapo nikamwambia simamia, akachukua nini akamrecord, akakubali ni alichukua mtoto. Sasa hapo tukamwambia tukuje Mlolongo police station. Chifu wa itora ria Mlolongo nirete aciari maikare na wihuge na mahura riboti riria riothe mwana ora niguo uthuthuria wajie otene mwana atendetio. Tukamuoji, vile tumemuoji kweli amekubali. Amesema huwa wako wa mama watatu wanafanya hiyo biashara, wanachukua watoto pande hii wanapeleka inji jirani ya Uganda, wanaenda kuuza hao watoto huko. Na anasema alikuwa amepewa 50,000 kwa kuchukua kila mtoto, anapewa 50,000. Mwikwerwo Miriam akinyitwo ni borithi ouma na kana kanini, na maafitha a borithi mekwamba guthuthuria kana gaka ni gake kana onako ni kuyoka yetwo. Huwa anaenda tu kwa ploti tu, anaona watoto wakicheza nje, anamnunulia peremende, anambembeleza, wanasafiri naye. Miriam megukinyo igoti-ini kuria eguthitangwo na mahitia ma kuiya ciana. Kogena kuo thafari cia ndege ni icokereirie kiharo-ini gia Kabunde kaunti-ini ya Homa Bay thutha thafari icio kurugama kwa ihinda ria miaka 3. Kambuni ya Renegade Air niyo yambire gucokereria thafari ici, ndege ya mbere ikigwa kiharo-ini kiu umuthi. Minister wa ukui Kipchumba Murkomen na Governor wa Homa Bay Gladys Wanga aria megukuitwo ni ndege iyo maugite ikinya riri ni rikwarahura ugendi wa kaunti-ini ya Homa Bay. Ndege cia Renegade Air irigwaga kiharo-ini kiu maita matatu o kiumia kuma mucii munene wa Nairobi. Mwangi wa Maina ni aratariria. Bisha cia kuhonia maitho ni cio ihubete riri kiharo kia ndege gia Kabunde kaunti-ini ya Homa Bay thutha wa thafari cia ndege gucokereria thutha wa mihang'o ino kurugama kwa makiria ya miaka 3 riria kambuni cia ukui wa ndege iria ciagwaga kiharo-ini giki kurugamia mihang'o yao. Ya mbere kugwa kiharo-ini giki na mururumo munene ni ndege ya kambuni ya Renegade Air, kambuni ĩrĩa rĩu ĩrĩohaga thabarĩ cia ndege mĩthenya ya Jumaa, Kiumia na Jumatatu kuma kiharo-ini kia ndege kia Wilson muciĩ-inĩ munene wa Nairobi. Ndege ĩno yamũkĩrĩtwo na gĩtĩo kĩrĩa gĩtũngagio ndege ciagwa kiharo-ini rita rĩa mbere na njĩra ya kũminjĩrio maĩ nĩ ngari cia kũhũrana na mwaki. Amwe aria mauma ndege-inĩ iyo ari Governor wa kaunti ya Homa Bay na Minister wa ukui Kipchumba Murkomen. Ndege ino yamũkĩrĩtwo na ngemi, ndohio na mũthũngũtho wa gũkenerera thabarĩ ino. Thabarĩ ici cia ndege ciĩrĩgĩrĩirwo kwarahũra ugendi wa kaunti ya Homa Bay na gĩkĩro kĩnene, hamwe na kũmba mĩeke mama ya mawĩra thĩinĩ wa kĩharo kĩu na matũũra marĩa marigicĩirie. Kuanzia sasa ndege ikifika hapa, we will have our taxi people here waiting to carry people to Kisii, to Migori, into Homa Bay town and elsewhere. Apart from that, people will sleep in our hotels here in town waiting to take the flight in the morning. Apart from that, when they land, they can also go and eat something as they go to wherever they're going. Apart from that, tourists who would have felt that Homa Bay is far can now come easily. Mimi Gladys, I want to tell you this. Wewe uende maandamano ama usiende, nitashikana na wewe kuhakikisha hapa imejengwa. Mumekubali namna hiyo? Mimi siwezi kuacha kazi yangu ati niseme kwa sababu fulani niliona alikuwa na nini barabara au nini, ati nisifanye maendeleo Homa Bay. Na kesho nikiulizwa maswali nitajibu nini? Minister Kipchumba Murkomen augite watho wa kigina wa mwaka uyu ni ureheria mamwe ma magoti maria magathikĩirwo indo cia uthondeki wa ndege niguo kwagĩrithia ukui wa ndege hamwe na kugucĩrĩria aigithia makiria, hamwe na uguo milioni 50 ni cigĩtwo keheri-inĩ niguo kwaramia kiharo gĩkĩ gĩa Kabunde. In the current budget we have proposed a reduction and removal of some of the taxes on the air transport,
And so the budget that is in Parliament and the bill that you had as finance bill that is being debated, that bill has benefits in the air sector, and I urge my friends who are in Parliament to make sure they safeguard those provisions to ensure that we spur our air transport. Murkomen augite kuri na bata wa President Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga kuiguana niguo bururi uhote guthie na mbere gutari na ngucanio cia kiuteti. In fact, I do not see the reason why Baba na President Ruto should not be consulting more. Kwa sababu William Ruto alikuwa kwa academy ya Raila Odinga. Sioni ukweli? Yeah, so and you know, mimi nimewahi kuwa lecturer. The dream of every teacher is to have his student doing better than himself. If you see William Ruto standing tall, it's because he's standing on a shoulder of a giant called Raila Odinga. So there must be a way of closing rank. Gucokereria gwa thabari cia ndege kiharu-ini giki gia Kabunde ni kwamukiritwo na gikeno kinene ni aikari a kaunti ya Homa Bay. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti ona mucokithie ka ni uri wahuthira ndege ya guthie Nyarifu. Ya Nyarifu ni kaunti-ini ya Nyerere mutwe Nyarifu ni kundi mehuthirite maita ni matatu riu na ni mwago mutheri. Tobe toikiri. Ona twacokereria guko ngitariria gathoni mwago aguthii na ndege nginya kuria Nyarifu kaunti-ini ya Nyerere tucokereria na mohoro makiri. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Top Care Lounge Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Lounge. Ene oye gutire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira. Ukago ku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira gate perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua. Ama submarine, sakura imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Step by step. Mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera ateithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuirwo ni omega 3 na 6 na mayo mari arafatara. Step by step. Breakfast na blue band kurio torania wao o muthenya.
Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga Murang'a County na thogora mufashirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwegwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika ani kundi kwina mathukuru mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya tusherere wa fishito Spa Mall 3rd floor Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo ku book site visit urathi munaba 0745 430 kana 0748 332 332 jokere rege 0745 430 kana 0748 332 332. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washiuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Netwashokereria na riu tugutware nginyagia kaunti-ini ya Kiambu. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi, mubunge wa Ruiru Simon King'ara hamwe na mutongoria wa rege bunge-ini ya kaunti iyo ni mahinyiririe atongoria a kaunti iyo manyitanire niguo mahote gukinyaniria uthii wa nambere kuri muingi mari hamwe. Atongoria acio maugite njatukano na njikanirio ya miario ndeguteithia muingi wa Kiambu na hari na bata kugia na unyitaniri. Hanu Njiroge wa Maina ni anatariri. Shumia igire tu thutha wa munini wa President Rigathi Gachagua kugomana na kihiri kia atongoria a kaunti ya Kiambu kumacokaniriria thutha wa njatukano. Atongoria a kaunti ino ni mayukitie ikinya riu ria munini wa President. Matongoretio ni Gavana Kimani wa Matangi mari igongona-ini ria muthenya wa Kiumia mwena wa Gatong'ora Ruiru. Atongoria acio maugite urumwe wa atongoria noguo uguteithia muingi wa Kiambu. Jinsi kama nchi tunapaswa kuombeana na wanasiasa kushirikiana na ili tuweze kukua na nchi nzuri. Sisi kama watu wa Ruiru na wajumbe wa Kiambu wa Ruiru tuko nyuma ya gavana wa Matangi pamoja na MP yetu. Mambo yale yote mlituchagua kufanya sisi bado tunafanya. Vita hakuna, mimi niko tayari kufanya na mtu yote pale, na ndio sababu niko hapa. Kwa nini? Tukileta vita katika kazi hakuna pahali tutaenda. Unajua watu unafikiria ati ukiwa mheshimiwa umechaguliwa MP ati ukiwa na mdomo kubwa sana ndio kazi hufanyika, ama ukiwa hupiga kelele sana ndio kazi hufanyika. Lakini the opposite is true. Yule mtu anakuwa anachunga maneno yake kabla hajaongea na anapanga vizuri, alafu akienda kuongea naongea ile kitu itawezekana. Huyo ndiyo mjumbe ambaye anajua kuwakilisha watu. Atongoria yani maiguithanirie kunyitanira ona hari uheani wa uteithio wa basari niguo andu othe makaguneka na basari. Tukishirikiana na MP tunaangalia ni nani hakupata na ni nani amepata, ndio tusirudie ambayo walipata. Kanati wado itu, si ndio hivyo? Ndio wale watu wamepewa na MP na wale wamepewa na governor through the MCAs. Usiwe unapata mtu mmoja ako na basari mara 3 mara 4 na kuna mwingine hana hata moja. Mubunge wa Ruiru Simon King'ara oho ni atitirithitie bata wa icigo cia ubunge iria ciri andu aingi cikaheo kigina kiingi kia basari na uthii wa nambere niguo ciganane na iria itari andu aingi. Na wodi zote ziko na watu wengi na wodi zote ziko na haki ya kutumikiwa na serikali yao ambao ni kiongozi Daktari William Samoei Ruto na kiongozi mweza Gachagua pale. Na mimi nilienda kwao na nikamwambia hiyo pesa ni kidogo sana. Saa hii wamekubali kunipatia milioni 75 nipatie nyinyi. Haduini ha Inooro TV jitago Harun Njoroge wa Maina.
We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Niurenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title. Nayo kambuni ile togoreti ari hoyani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni maragwitira Malindi Precious Gardens. Project ile eka 25 kuma Malindi Town. Na kilomita 2.5 kuma Marereni. Ohakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa brotish ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens. Dagika 15 kuma Matu Town. Ne brotish ya 50 by 100. Na thogora ni ciringi 260 cash. Na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimu 0718004455 kana utucere Ruiru Town, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fuel capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Migunda ndithiraga nigoro igiaga riu turakurehera Bethany Gardens Phase 4 guku ni Malindi dagika 30 kuma tauni bloti cihutitie Salagate bypass thogora ni 120 na no urute deposit icio ingi urihia rokaora na rita riri turagutwara na ndege Tuhurire thimu 0701828282 ona kana utusherere Nairobi Negative Complex gorofa ya keri kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana. Moriaga, gitago Carolina Di Matthew, oka gutware Malindi. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana tai yako kakuku tu. Itocokereria tutwara iharo-ini guku nakuo umenyo ria maundu maregariura. Conjestina Achieng oria ni njorua ya muthako wa ngundi bururi-ini ni acokete kiharo na kunyita itemi ngucanio-ini ya kiorata na murunawe Fatuma Zarika mwena wa Mombasa. Conjestina anagumirwo ni moritu matiganite ta wagi wa mbeca na nginya guthumburwo ni meciria. Gavana wa tene wa Nairobi Mike Sonko no okoretwo kenyita Conjestina guoko na gutigirira ugima wake wa meciria na wa mwiri ni wagacira. Conjestina aratanya kuhuthira tarada yake kwarahura muthako wa ngundi bururi-ini.
So this time round nataka kurejelea ile makosa tuliyofanya ile wakati. Tutakuwa naye karibu, tumtafutie ajira kidogo kidogo, bora anapata income, na pia kama inawezekana tumpeleke mahali kama gym, train wanawake wengine boxing, train vijana wengine boxing, mali tutakuwa napata ajira badala kumregesha kule alikuwa, then tutakuwa na repeat tena ya process ile tumefanya. Aswa nimesema ugonjwa ni kitu hiko ambapo mtu hata anaweza kuwa mgonjwa. So isikuwe ni shida kubwa sana ati konje ni mgonjwa mpaka kila mtu anaona konje alikuwa mgonjwa, konje maacha boxing. Ugonjwa ni kitu hiko na saa hizi nimepona na niko sawa na nimerudi ulingoni. Kenya kitu ambacho wanafaa kufanya kusema kweli, at least iweze kusupport boxing, ndio at least pia wasichana waweze kujitokezea. Ni wakati ambapo saa zingine wanaona kwamba kila mtu anashinda akicomplain hakuna boxing, hakuna game, hakuna pesa, unaona. Riboti yo kuma iharo-inĩ nĩ ũtũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Gathoni wathaka mũthako ũrĩkũ wĩ high school? Wa volleyball. Volleyball. Haya, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturuma mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũcemanie rĩngĩ onacio handa thaa 3. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Matuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, na ndũkariganĩrwo hamwe na riboti iria tũgũkorwo tũgĩkũrehera wona ciehanda thaa 3 nĩ tabarĩra ya Itugĩ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ, tũcemanie wona ciehanda thaa 3.